mathaa manini mbere ya makinyanĩirie mũbango wa mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio torĩa ratũire yarĩirwo. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition maugĩte ona mehereirio arangĩri ao gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Mĩrũrũngano yao ya Jumatano ĩno maragwa barabara na mũrũrũngano mwerũ rita rĩrĩ makĩũria Akenya monanie marakara mao na ciĩko o kũrĩa mũndũ agakorwo arĩ. The Honorable Raila Amolo Odinga, the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Martha Karua, the leaders of minority, and a host of Azimio governors and members of parliament have had their security withdrawn. The security withdrawal comes days after William Ruto promised kusafirisha Honorable Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta. Indeed, we remain eternally grateful to Mr. Ruto for uttering those words. Out of the abundance of his heart, his mouth spoke. Oh, yeah, we can hear you. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũtongoria wa Kenya Martha Karua. Aluta continua. Maugĩte cigana nĩ ciigana na Kenya nĩ arakaru na kaunti-inĩ ya Nairobi makaya ma mĩrũrũngano makanĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda Kamũkũnji na Joseph Kang'ethe mwena wa Kĩbĩra mbere ya gũtuĩkania icigo itiganĩte. Morĩtie a Kenya ciarĩkia kwĩhanda thaa thita arĩa magakorwo mũciĩ makaumĩra na thaburia na mĩiko na mambĩrĩrie gũcihũra-hũra, no arĩa magakorwo barabara makĩhoywo makaiga ngari mũkĩra-inĩ wa barabara na mambĩrĩrie kũhũra honi ĩta njĩra ya gũkinyĩria thirikari ndũmĩrĩri ya Kenya nĩ manogetio nĩ mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement. Maugĩte nĩ makunyĩirwo ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kũhũthĩra maobithaa matehumbĩte matonyo kũharagania mĩrũrũngano ĩno. This is a group that last week killed people in Kamukunji, Mlolongo and Jogoo roads. They fired at people from unmarked green, black, grey, silver, red and white, mostly Subaru vehicles. Mwena-inĩ ũngĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũgerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ arũmĩte keni na kwaga gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, akiuga nĩ makinyĩirwo nĩ riboti ya mũbango wa arũrũngani wa gũthũkangia indo cia mũingĩ, kũiya na gũtũngania nguraro, na aramera maga kũgarũrĩra njama ĩyo watho nĩ ũkamagarũra. O Kindiki orĩtie a Kenya matikanagie na hahũ magathiĩ mawĩra mao o ta mũtugo, thirikari nĩ ĩkagacĩrithia thayũ. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yugĩte nĩ marĩkĩtie kũngania irore mirioni 6 thabarĩ-inĩ ya kũngania irore mirioni 10 mũtaratara-inĩ wa kũhagũra President William Ruto gĩturwa-inĩ. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya thingĩrĩirie na kuga gũkorwo wĩna mũrurumo ona makĩria, rita rĩrĩ ũgĩtabanio thĩinĩ wa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na iharo ithatũ itiganĩte kuma kĩharo kĩa Jacaranda, Kamũkũnji na gĩa Kang'ethe Kĩbĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Jaramogi Odinga Foundation, Stagwo Jenga Wambui.